Kwiragwo mugathi wene ni munogia ngingo na uu niguo kungihana ungineo wira wa wendia wa miariro uria urutagwo ni andu aingi muno thiini wa kaunti ya Nairobi. Mihang'o-ini itu ya gwethana na andu aya tugacemania na David Kanja na uria waumire kwa mucii thiini wa kaunti ya Murang'a mwaka-ini wa 2002 niguo gwetha miaramano guku Nairobi, na haha agatutariria uria okiraga riria marateire nyina niguo gutigirira family yake ni yagia na muturire mwega. Igoti riri wona arendia niriuka rikahia na ria igoti ndungi ugirika no riteire no itikugotinagia ukarite tondu riri wa mbere igoti ndungireria customer na kuringana uria maundu mahuana mundu uria uroka wa mwira bei karuga. Jackson Boantai no mwendia ungi na haha ni aratutariria uria ambiriirie wira uyu na mathina maria ageragira kuma rikiratha nginya rigithwa niguo gutigirira nikia kanyamu muhuko-ini wake. Hata vile nimebeba hizi shati namna hii kutoka asubuhi nimeuza tu nguo 2, kwa maana mtu anakuja unamwambia bei, wengine wanakuambia unauza bei gali, wanaenda na uwezi nunua hizi shati shilingi 2 uze hizo shilingi 2 tena. Thutha wa kwihumba igoti na shati, kiria kingi kirabatarania ni mubuto, na haha Daniel Gitau akoragwo aroretie aguri yake na njira njega. Nitugeragira mathina-ini maingi muno guku ni undu wa riona kwaga makastoma. Oni ukiendagia ringi 2 3 na ugakiona gia gukiria. Ta wicirie gukuwa magoti makiria ya 25 ciande-ini ciaku, kiufagia shati, kwaga aguri, kurumwo, kuhamurithio kuria wathie gwicariria aguri, no kuri andu aya matire makua ngoro na kiria matuire momite nakio, ni ati muthenya wa mithenya maundu no makagirira. Kwiragwo mugathi wene ni munogia ngingo no ngineo waya mahingura biacara ciao o muthenya makuite na ciande nigetha mone family ciao ni ciari o hwaini waya kutiganiria na gwetha wira ungi. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nairobi, getwo Wangechi wa Ndirangu.